na muthenya wa umuthi niguo muthenya uria tukiringithania na happenings cia hindi yo Kristo ukorwo akirianira irio iria tukiuga ni cia muthia na acoke ke atia he is going to be betrayed. Yes, by the man. Yes. And me withie kura kirimaini nigetha magakihoe. Na acoke makore me toro. Yes. Yeah. It's the human nature after you are. Wow, na kaguo gwika atia. Tigwikoma. Like the tio come. Tio come. Amako bira ginya Kristo mwene akimera makome. Koma iriu. You just sleep. Maundu maria mari mbere mari manene. Mari manene. Yes, na tugakiwa ni karibu sana haria hothe ungikorwo uri muthenya wa umuthi niguo rasha inkindu turagita sherehe cia Pasaka. Yes. It's an Easter holiday. Yes. Na kuna watu watasherehekea ni kama ya kwamba there isn't anything that happened, but they are baptized. Yes. Ne metagwa Christina. Johnny. Joseph. No thaicire. Ne mambĩrĩria ikeno. Thinacara na 19. Yes. Nĩ maiga nĩ kunurwo. Ta hatarĩ ũndũ. Rũciũ tũtiraroka nĩkĩ? Kũmakanyo no Tuesday. You see? Ta imagine na mũndũ ũcio nĩ mũbatithie view. Yes. Na ndari ono ngimuria with the purpose ayoko ni Easter we eni wakimuria Easter, what's the meaning of Easter? Akere holiday. Ni holiday we ni holiday thiko inya akere long holiday kwanja. Yes. Long weekend. Na akere habiru haria ega confirm mwena uria ungi mundu uria mwene kirabu kana whatever ni ra confirm wega muno. Yes. Etagwo John. Yes. Kemaru. Yes. Muthuka has paid. Yes. He confirmed. He has paid 80,000. Yes. 320. Yeah. Na moria thigo ko ne agenda ngemenya. Because on Easter. Tareke ngwire. Ona to ne gugithikairie rubo rwa Joy wa Macharia. Araiga korone yoi. No ikire getumire ake kumenya. Ni tondu wa kwaga gwikira Ngai hau. Yes. Niki atamenyire. Ngai ndangire ko kahioro uguo ati moko-ini ma mundu. Ojoka wirirage. Uguo araiga na ndonge muria. Ngimuria. Yes. No kona kana yamenya Easter wega ni akuga atia. No ona waga uhoro ucio. Waga uhoro ucio muthuri. Ngai hau reigire system yake. Operate. Yes. When ungiambia cooperate in isolation and operate utari thiini wa reri-ini ya Jehova, ni kuri maundu mari gukoraga. Ona riu ona Easter no by the way no Easter ni aguo gukurehe muno na Kristo we mwene na Ngai we mwene no honoke if at all you are Christian. Yes. Easter no ne jugaga ona ne afata muno na gukira nginya hindi ya iciariro. Ino ne afata muno makiria ati niwe wambe wike kindu gitagwo self reflection ya muturire waku na maica maku. Weta mo Cristiano ekone wetaga mo Cristiano na weori atiriri ingigikuo muthiri endweke ate ni dacibe kana ndahinga na ni ndamathuna and I'm gone. Yes. Where will I go? Ni tondu ngitio ko gathi kwa Saitani ri kaba Kristo atangi akuite. There was no need. Yes. Tondu wero re munene okite wa gwika atia autonokia na ndona honoka agikuwa gaki I got to do like it's supposed to be a time of self-reflection. Yes. Then wa ginya families oria mutwaranite tondu riu ni mwaka mugima kuma hindira ningi erigite kwambu is a whole year. Yes. Namago muikarere mwina mukaguo mugateki stock ya wendo wanyu na ti wendo ya muturire wanyu ni muturire tiga gwikira wendo hau gwikira muturire tondu it might not be there. Muikarere Gomina wendo relationship. Oria muraririti. Muikarere because it's a whole year. Kuma hindi yo. Aiko mwekiria Cristiano. Na agikorwo tari umuthiri ni muguthie kanitha. Tari gwito kanitha kwina mitha and I think it has started because you were supposed to start from 5:30. Rwanyita. Na rucio ni wakorwo na mitha kindu mathaini maku matha ithano. In fact rucio tukoragwo no horo munene muno wa njira ya mutharaba. Rwanyita. Kuririkana njira yo ya mutharaba uria Kristo athire nginya ke atia abo
na nitukamitindika na nituramitindika muno na Sunday uninge no wona turi okwe Saturday kwanja ri kindu ithari othe mwana nuthu ri niona wahurira ngakorwo kanitha-ini Saturday Sunday ninge njukire njuge ati ni moriuku Sunday Monday ri wena buthu oreria Saturday ko thae mwe turi buthu-ini tiokera ngukiroraga oria sedio yake hana tondu tinie de wika ne mia mire others sedio yo etekia aige ando dini ya Catholic exactly yes iyo ni ori ikoragwo i procedure ne gakorwo ati nio sedio event oria igagikorwo ikihana yes riu ri nikio ngukwiraga atiriri riu na mitha ici nyingi especially kanona to mitha ici nyingi ihinda riri aiko wi mu Cristiano view twari uhoro wa mari why don't you sit down and reflect aiko ni wita mu Cristiano for what aiko ndungikara thi wambe reflect we uri ati aiko na ndweteketie ati no getekia ati Jesu ni muru wa Ngai na ndio kire thi no na agikua ni undu wa ni na kiriuka just because of you ni undu wa meja mango ndongona na ithaa rimwe ungihonokia wambe utigane na njohi wecirie uhoro wake we mwena mukaguo mugeika utare muriu no why are you giving conditions no I'm not I'm asking questions la mono ekudeta kama kala to yake akinya gwaka kamuka ndokata ku reflect wega ni wega ukorwo wi sober in your soberness nigetha mugeke ona declaration cio ria mugitwarithia muturire na mbere from there tondu by the way miturire ngicenjia muno na gucenjia andu magikara thi kitripo-ini ta giki yes and you start thinking yes and reflect na mukiona the meria na Jesus etagwo Passion of Christ na YouTube ona ndungigwatia ona cia TV cio ni ironania cia free-to-air ono kemenyora kumenyora kirikaniro rwa Jesu ndi no kirore wone mundu ucio ria hurirwo no menye no ko huritwo makiria mogwe cio ni kwa act maract ukiwe ni warekera muturire waku Jesu we soba anyway soba uregere your life how comes na ndiko ici ciothe ituragwo ciukaga and you have never done anything about that no ne kwenda riri you sit down and reflect especially athuri a miaka yakwa tondu gutiri undu munene ithuĩ twetereire asa ndokiriu Udete otonete kanete ongibangite gwika riu thutha uyu nie ngiciarwo gutire mundu weciragia ati ona no guthio kwa mweri ne guthietwa ona ndionire iretu marathire atano alafu marathire na within seconds akacigana na rocket agaku alafu na maracoka it was space station yes 20 minutes yes marathi na maracoka then you come back within 20 minutes gutiri undu munene kwina ngari raria ni turathondekerwo riu nyamu ahiki mararia ni keke utire na moyo na ntukire na mutumia uria uriko gacabi nikengenge mutigetie nikengenge getigaru plug so edi egege getigaru utire alafu kokweli ukira getigarite ni guthie ndirorere ne mateo jikare thi yes jeke stock taking to na nyina aburu hau ya muturire wanyu ya life for that 1 year yes tukiorania atiriri what did we achieve the last time we sat down haya where did we fail yes to fail te Kristo tondu kwera kwa atiriri every other time that you are sinning you are crucifying him once more yes he goes your the way in sin yes you have crucified him tukiorania ile tumu crucify ta maigana na ni wega undu ucio no ukorwo giaka mĩciĩ ya Kristiano no riu thĩna ũrĩa twĩna guo nĩ atĩrĩrĩ twĩna Kristiano aingĩ mũno rĩtwa matakoragwo marĩ Kristiano they are just Christians by name ne gwikora tondu waciarirwo uria unjiraga noko uingisi waciarirwo kwa hindu ngire muhindi na ngwiraga atĩrĩrĩ ko aciarirwo gĩtwarwo kũrĩa Lamu rĩ ndũyũ ũgĩtagwo ũũ Sulaimani tugana we mukebe hao kaingira kioro naguo tukamenya we sawa wewe mudini wa thiini biu yes na wakua uthi kwa muthenya ro ucio wala no makona ngai atiriri
Atiriri. Na kwira atike kwira atiriri. Odini ne korito hiorito hagio. Rewo hotho muno. We nä wä tä kie Ngai waku å rä o må ä no å rä a må rirä nake wende Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na muoyo waku wothe å cio å ngä nä wende må ndå å rä å ngä ota å rä a wä endete oguo tu maå ndå macio meritå waremwo å kä menya wä wa kå hä a å ndini å kä rä må thå må no waigua nyihanyiirwo nä kamwe tu å na gå tirä kå raga kå u kå hiåga kana kå hora wakainå ngä ikara gu gatagatä-inä kanario maå ndå maya maingä å iguaga ndagå kwä raga Kristo ndangä gå kwä ra å coke atä å tuä ke atä må thenya å twamba hema haha twamba hema hau tå gä kå hoera nä getha å thikå atä hä ndä ä yo nä guo rä u å kå honoka thutha wa marä a mothe å koretwo å gä ka tagå tarä ngai Kristo tå tinde tå gä kå hoera tå gä kå rä ra må gima na Kristo nä akuire må gä thomaga tå mä ari kaya gä kä gä te atä a bata wa gå kua gwake å ngä arä kä thä tiagete na tå gakohoera agakwambå kä ra we wå ikare maica maku å rä a å kwenda then å geterera må thenya å cio wake wa hema nä getha tå gä å ka tå kä are raini kå u na tå rä re tå gä gå ikia irima-inä there is no need you tell people na rä ngå rä a goka mahunjagä rio kamera må thenya å cio ndå ngä kå honokia kå honoka rä u nä å må thä å honoka nä å må thä na ngä kä igua nä å renda må na wä na å ndå rä u å ragå tanga bio na ciugo icio ndakwä ra nä cia kå hutia rä etha kanitha å mwe agatoreki mitha nä irathiä na mbere å thiä å tonyeku onoke wende Kristo å cio rä u å kuä simple as that kwiraga å horo nä kå ritå hio ritå hagio å ritå hagio makä ria konanio andå nä maritå heirie Ngai andå Ngai å rä a mahoyaga mabataire gå korwo makä hoya ritå hio må no må no nginya må ndå akonanga kå ndå bataire gå korwo rä kuo ritå ire koguo rä ihinda rä nä ihinda rĩega okorwo wĩ må Kristiano okorwo nĩ mũirĩtu to witũ wĩtagwo macaha ndũkareke macĩ mitha icio ciothe ithire na nĩwe wĩ mũgatoreki ũtathiĩte ĩmwe at least ono ũkĩmuone harĩa kĩrĩa tondũ nĩ twĩkĩraga mũtharaba acurĩtio hau ũmuone wahota kũmwĩrorere hau one andũ acio matigĩtie nguo ĩmwe tu mamuonanie njaga uge nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndikehia rĩngĩ nĩ mwĩya angĩkorwo nĩ mũrũ wa Ngai ĩkorwo nĩ niĩ mũthoni wa wanja nĩ atĩa mangĩanjĩkĩte ũcio nĩ mũrũ wa Ngai wĩ hau nĩ getha you run away from sins ugakoragwo na second thought weciria kå hä a å karirikana harä a wonire Jesu må tharaba-inĩ mũno ona ti kå hä a mũno ona ti kå hä a å horo ũcio no å horo ũcio angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie tie Kristo rĩ ũkĩrore Via Dolorosa njĩra ĩyo yagereirio nĩ getha atuĩke atĩ ona nginya ndĩatwarwo harĩa Golgotha na kũrĩa kũngĩ ũrore njĩra ĩyo mĩtangĩko ĩyo rĩu ũndũ ũngĩigua ũigue atĩ mũndũ nĩwe arekagĩra onawe ũkona mũndũ ũcio nĩ ma nĩ arerutĩire nĩ arathire out of his way no ũkona mũndũ ũcio njĩra yake na ndũkũringithania na arĩa angĩ ndũngĩenda handũ mũngĩhĩtania kana ũngĩmũhĩtĩria angĩkorwo we nĩ akire ũguo nĩ ũndũ waku angĩkorwo ekĩte macio mothe ta ũrĩa ũiguaga mũndũ akuga niĩ ndingĩenda kũhĩtĩria mũciari wakwa nĩ njũĩ ũrĩa agĩĩkire nani athiaga mabuti nĩ getha athome kana nĩ getha tũrĩe ta imagine ũrĩa rĩu nĩ mũrũ wa Ngai rĩu ũcio nĩ mũrũ wa Ngai ihinda rĩrĩ na nĩ mũrũ wa Ngai akerutĩra na agoka just because of you motoman wĩ na matũ matindaga TikTok na maitho matindaga kũu just for you he did all that for you andũ othe apici arĩa mehaga thutha mũndũ ũngĩenda kũhonoka nĩ ũndũ wa nguo ĩmwe atigĩtio nĩ ũndũ wa mĩcumarĩ ĩyo ndona na ngobia ya mĩigua ndona mũndũ ũcio nĩ erutĩire mũno nĩ mamũthĩnie no ũndũ wakwa he went out of his way just because of me rĩu ũcoka ũkĩina rwĩmbo rũrĩa tũinaga ndĩ mũhio na wanyona ithe witũ wa igũrũ kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũru mũkĩrire mwĩna your wife mwarĩkia kuona the passion of Christ mwathie kumbũra sandi
Atiga ro cio muthiri muthenya mwega. Muthenya wa gwicirio muno. Ondu muthenya nginya Kristo onanirie na njira nene muno service to man. Yes. No ndure munene ungihota gwikira mundu. Ni maundu maingi muno. No kata ndigwiciria ona thiini wa muturire waku wi mundu uri wanyita ugathambia. Itamui. Miaka othe winayo. Itamui. Hapana. Ona aria uwe gwiciria ni ara meini wa sako. Tigo ndagirwa itamui. Na ni kumuhingura muhingurire mai thambe. Ongemurengera thabuni. Ndemwe wega na kono ni wa hakuhe muno nani muno pakeria riu Kristo ni akirutira no to kumenyana na kithambia rutu ake maguru kosa riu nanona ari munene ta munene wao titaya ndo aria makuroragira ng'ombe kuri uthio merete ni tari raheana example njaga riu ngiaheana na guku ego na yamiriria na ngiaheana na guku ni kwa andu bangielewa aya ni tau ECU uria Keni eni okite guko gatwira agokana tumai haha na gatauro na gathabuni gatwira ruta iratu thambia muthoni agatuikia live eni tugithambio maguru ECU muthenya to mo ora angiandikwo unbelievable unbelievable. Na nona Jesu we edi okire tu akimathambia maguru. Exactly. Yes. Ni kuonania wiheani uragwo gukorwo wiho. Even kuri aria wonaga they are not your equals. Yes. No wagwo gukorwo wina wirutiri munene muno. Na kuheana even out of your way. Yes. Out of your way. Yes. No riu tonde akiambirwo ri na ithe ni ithu atigira guku turi andu rungi uiwa toge ya njohi ngigire atio ya muragire twenderie karaundi kange atio ndoragirwo ni no twogere karaundi ona kiama giake kia mbere giake gia kuringa kai gathondekire ki ndwe ndangerie we arwa yua thaisi magura ni akuite thaisi rucio rigo mago makiura ndu mengiraga ira butene mundu ni arona uria weekend yo ri ndaihu na thiku ici oro wa guthie gicagi ni wathira thirire we kama to no njua ta wikirikaniro hanini ri mathaa maya no akorwe muku ndutikiambe twenderio muirage kuite mathaa makiugaga thaa kenda mukuona atia tweterere twagetera kai gukire tene na igerero haja mutio ya muragire endra gero rocio. Asante sana. Asante sana Gathoni. Oh yes. Aga kanda cia kuimwitaga Nyakobika. Nyakobika ndu menyane kuate. Nyakodori ni. Nyakobika ni kugauka. Ni hi. Ni kugatea. Nyakobika. Whatever it means. Nyakodori ni muiritu. Nyakodi muiritu. Na it's not just Biaga ni oka. Nithike gureka no kumwira oka. Oka haha. Nyako muiritu oka haha. Matire hata fuona. Ita muiritu muthako. Nara gwajite yo. Ahura ni moge koyo. Sekara kuwera Nyakobika. Agakaiga wenda ngendia wendo wake kindu gitagwo food. Lagaca. Wakira mundu gwitwa you just come and hurry up and make sure that this letter is replied ASAP. Ndegetha ngihota guka tukionane. Ndathikagiriria sometimes back, I think it was in the course of this week. And I was listening to a conversation go social media of some 2 or 3 ladies marakire na kaundu marakiaragiriria horo wa their encounter now with these vintage buddies. Yes. Kana azuri aya tukiugaga ni kugemererio muno no ni azuri marorete gukirwa kuria makiumite maikangitie tumiaka mundu itete tumai
ona ngozi ri ngozi ni ronania mundu ucio gikonde kia mwiri kirona kana kihuri kangete wa kunyogo ni kiratigana na mwiri uyu ungi tondu riri uguo niguo makiri and that's exactly where we are headed. Yes. And ndirathikagiria to experiences to hau uguo and now it is the other gender. Now it is the other gender. Yes. Petite young ladies. Yes. Class, a classy by the way. Makiari horo wa their encounters. Yes. Wethi ko sigutiro ndo mataugaga. Hautire kendo mataragiriria. Asa. Maragia kila kendo. Goko social media mitandao-ini. Mugutare kendo maraitha. Matithaga. Asa. Matiri ati onore ite tanu kwe maundu mamwe ngwiraga tukaria toima mitambo-ini. Oya twala savania nabo. Ni tukaria toima mitambo-ini. No, as long as we are here. Yes, you cannot say. It can be used against you. It can be used against you. Yes. Yes. But when you've got nothing to lose, you are capable of saying anything. Yes. Na riu ngithikiriria kamwe hau ndĩraigua kaiga atiriri. There was this old timer who was hitting on her. Yes. And I guess ni vizuri tu wala makiara. I mean kafikiria tu wacha nimpatie chance. Utanijaribu tu. Wacha nimpatie chance. Na gatariria gakiuga riu ni athuria maikoragwo ni mbesawa. Yoke muroro guo kindu gitagwo financially. Yes. Kaci. Sojo. Ena fruity. Ena fruity. Tondu ni mundu ugikuagwo ni ndereva. Rwajita. Ena driver. Ena driver. Rwajita. Yes. And mundu by the way that wasiugo nyinge ni mundu kire na gicungu kiria ndiro kuona riu is only that the girl said let me give him a chance nwanyita no narorio how old was he? Yes. Na gokaraiga atiriri he was qualified to be my gooks. Yes. Gooks no reguka okay grandfather okay koguo la tirikare ithe aza gooks marahe andu kamweke mena tumieke twakoyana mena tumieke maraheana eto no ndio bila gari ku atengezira kende mweka mweke and the thing was they free. Yes. Amwe chance mwire tu Edward Tiriri ena kaundu arathi gwika kuria bururi uria tugitaga wa Mambatha koguo riu kairitu ri goke koe kindu gitagwo ndege geke atia kamukore na no guo gagikire magithie mikawe no riu igitagwo igikoragwo ya who is who. Yeah. Yes, the 5-star. Yeah, the 5-star. Yes. Mambatha ni kuri 7 na ko mikawe ria yo kuria mabichi ni no akiona na riu ri muthuri ucio ri kairitu gaga kauga atiriri fine ati hakuwa mbaya lakini riu egwa riu akindi no wenda lakini niyo ina bata lakini ina bata muno mara ndikurerira mara ndireri kana kara ndikurerira kara ndireri and she was chauffeured kuma airport out to the hotel ona thiru kana mundu ucio ni mundu ukora mundu nginya ena kibango muthoni ndo maundu macio yandikitwo ritwa riu muthoni wa iguruka kuria kiria no kona njire ni wacire ri ungitwa ni mundu na mundu ndereva gutwike kuna ndereva urakuya haria kiria ri airport ri he mundu tumagwo hau agekira ritwa riaku Mase Muthoni Wanja arugamaga uguo ndege yoka akarugama atararia na mundu anyitete mabango agwetereire wena ume ukururetie bag ya okaimo ukururetie kimondo giaku ugathi handu cio akimwira Amasi yes Muthoni Wanja akwira ingira ngari welcome to Mombasa na akwira rugitonye ngari na tondu ngikono ikirirwo kibao kiu ni kuga he mundu gwitite ri riu ucio no gutwaraga hari mugwetereri twega ningi ukiume thino tabucemanitie na maundu tabacio maitu Kukitika pio ni kwalema to can talk to us tumieke no turaheanwo tukweka mweki ona ithi aitha ule akorire tereirwo atia oguo ritwa rigithiriria ndakiri ona haria na akiingira na agigitwarwo muiretu ucio aigire atiriri riu haria harangenirie muno aigire wona hindi ria kinyire ri the guy kana muthuri ucio ri ona ndari miario asa
Tuambe alio. Asa. Negwekire? Negwekirira. Negwekirira. Na ikira kaire tu agikigire ko kiria nyumba agethambe gacenjie. Ka freshen up. Goke kamukore ki? Mukawa-ini riu. Restaurant-ini. Na agigikora ona muthuri ndari wika. Hena athuri angiri o marakiaria biacara hau. Na muthuri is just a man of few words. Na maundu maingi. Na ni wega ringi andu makamenya maundu ma tondu maritio noguo tungimamenya. Tondu tariu nona ithio tutiariho. Koguo ithio turaigua kuma kwe mundu wariho uria wariho the horse's mouth riu akaiga atiriri kuria kwega muno gucoka riu niku kinywanjio kiria tondu arero etie kiria we kwenda wanyita etie kiria ki ekwenda na ni muthuri tocio ndu akiraga handu akamuherenge two option you can have some wine exactly na agakiuria wita kana mwina wainina akimucagurire oneho thindo kuona ekiundu kia muthemba ucio na magikena muno hwaini ucio na ni akuina nyimbo igiri muthuri na no ene iriku jazz music ira itaragio like mutoriro wene ko dance dale kai tu gatire kai kare gat can you imagine I've never listened to jazz kwanza aliamka kwenda floor ku dance jazz who does that okera na ageta yes nigetha akaina agathiururukia ke utai wane gooks agathiururukia ndui kwa na maguka magiacia na tene no ke understand ana igura ka describe like gooks muthuri cia describe like gooks yes ni moi they know who to describe as gooks ndabatara kumwira miaka arabatara tu ukora character ciaku nigetha riu aku define weta ki taguka no anyita no agiona ni andu ataya ngiri athuri meho makome iguite mevagabaga muno ri ona ko qualify ta gwitwo guka ri nikaigaga ati okay fine Okorio, okay, how old was he? Okay, fine. He was just 65, huh? No, he was just like he's slightly above my father. Yes. The kari kia ruga no riko. Tone makio. Ure hara kara nagira ri. Ni ate goko gwa gukomari. Me goko gweta ndio ka gweta go Durex kana gweta go Durax kana gweta go Durex ni me fira muthe. Rumu sieta go Durax ya ka Durex ya ka tu. Durax, whatever. Ewa iga te hau bere. Ewa nwa iga. Hau nina jita yona negwa mipira. Hau wakane na au. Eli. Aleo. Ea tirumu. Kau kiri atiriri. Keru mule keu. Kera ikona itanda igiri. Bas. Yes. Keu. Wanyita. Yes. Na gakiro gakuwe kinywaji kiria gegwika atia gakwenda na muthuri ona ena nyamwiro itagwo bluetooth egirwo ngari ni areherwo ire tukareherwo ka drinks ciako riu gekire nyimbo iria gekwenda wanyita we riu mwena uyu wanyita ati ni athambire ena kinyamu giki kiohagwo kigauni gikiohagwo ukoma na ni ukindu gikoragwo kiu ningi ukiri utheri Neine ni ukona vesti na kinyatha no andu kagotho amenye na njathi wa iria ewe gaire tukauri karaigiri atiriri we imagine I was dancing for him. Yes. For that man. Yes. So the way karira hari orire-ini. Etiraneti atia na piro. Na huko ategua thutha. Aha mito-ini riu ya orire na ngeria iki kia orire. Yes. No me itanda ni cigana. Ni igiri. Karaugiri atiriri. Ati muthuri ucio akomari. Ndokerire ringi. Atigire gake dance. Adokerire. What a deal.
Aigira etiranĩtio ũguo. Na aigira terido hau kutu cia semania. Kagaria kũmongeria. Ona gatiamenyire atĩ nĩ aigĩrĩire. Kokaraina nyĩmbo ici ciĩtagwo akĩrĩa bongo. Bongo. Cia kĩrĩu. Cia rafenafe. Metagwo rafenafe. Revani ũcio. Nĩcio karamũinĩra harĩa. Kumbe mũtheri. Atĩ nakomire ũguo kinya gũgĩkĩa. No, that's a good deal. Of course it was. That's a good deal. Hey, of course it was. But then why? Why? Kwa nini uchukue mtoto ya mtu? No, it was mission accomplished. To who? Muthuri oyo. He scored. That's what he wanted. Just to be there and just to be there to be entertained. Then he gets some sleep. What? And he went into deep sleep. Oragitindo ukihaicithia mundu ndege wake. Atere kai wake ni mwana wa mundu mwe kai. Ndwira ndereba ucio rure Mombasa na ndakiaga. Ndereba ucio waku kono mundu wa gukuinira. Ramaicia ndege wake. Katare gukenia mwana wa mundu. Mukenie tu muthenya umwe nake akene. Gwira gutiri utari karugano. Ona ndi tuli mwita njoru ya kothiri ukaigua. Ukaigua. Ndamuiniria gicunga. Athino okera thaa thita na nuthu cio tuku ri. Akororire meri agitia dawa. Anyua dawa ninge kwacoka toro. Anyua dawa ninge kwacoka toro. And he was very much okay. Yes. And no that ena indo cia kuhuthira nacio. Riu arenda tu o mundu wa kumuthuthira. Na nio kare unaona his kind of music. Yes. Okay, yakwambia taicio acoka kuma hinya. Wa ukorwo wiritho. Rero agukorwo kiri maitho kirorere rwimbo nginya ruthire. Wacunga atia rwimbo rugithia na mbere. Tondu nikio kwendaga oke nigetha aguthuthire ukome. Ndungionire toro. Ndakionire toro kocio kaire tukatia thire ngarari agiciria. Ugithoma thiini wa riri. Riu umuthiri muthenya mwega. Ugithoma thiini wa ibuku riri ritagwo ria riri. Let me just read. Asiraitiri by the way, haragwira nguthomagira o hanini tu. Goherethu. O hanini tu. Goherethu. Nguthomera ha goherethu uria igwega tonda na gucokerera maita maingĩ muno. Mungienda hamenyire. Nigetha riu uririkane. Aigaga atiri ati nikore oru nyanete guku thi kwaraga riua. Naguo ni urituhagira andu muno. Na nĩ wa mũndũ ũrĩa ũheagwo nĩ Ngai ũtonga, wĩkĩre andaraini ũtonga. Gathuri kau karĩ na ũtonga. Indo. Ona gĩtĩo. Na ndangĩkorwo agĩte kĩndũ ona kĩke indo ciothe iria eriragĩria na ngoro yake. No rĩrĩ, Ngai akaga kũmũhe hinya wa kũrĩa indo icio. Na ikarĩagwo nĩ mũgeni. Agazikare. Indo icio. Agazikare ahe hinya. Nĩũrĩrĩ agacio mataragia wa kũrecia. Korwo participate wa mũgeni. Ega participate wa mũgeni mũthuri. Gero horo Katie rĩngĩ na ningĩ mĩũraga. Yes. No, but the thing is, kwa Ngai mĩrango ĩkoragwo ĩmĩhingũre. Yes. Nĩ wamenya ũguo. The doors are always open. Yes. Ndwanyita. We nĩwe the choice. Ũingagĩra ũkiumaga. Ũtonyaga ũkiumaga rĩngĩ ona ũkagera haraihu. Ũcoka ũkauga atĩ ta mĩrango yakwa Ngai yaingĩrwo. Wĩrage Ngai atĩ ndũkĩaria ngĩigua kana nĩũkoragwo kuo. Na ndogerete nakũu. Alona mĩrango nĩ mĩhingũre. Kwa Ngai mĩrango ĩkoragwo ĩhingũrĩtwo. The doors are open. Yes. Ndwanyita. Ona tira ĩragwo atĩ aja. Aca. The wide open. Ndwanyita. No rĩu rĩ
weri nwageire mutugo wa kuingira gogikaga atia ukiumaga wakirekia gukiuma na ringi ukameka choice ukaiga ri wona ti kuingira asa I'm giving it a wide bath ni urona mirango ni weri mehingure ukahogora ugo kuboe kumuno na ni mogero mirira wega ri wako kuhuri kupio kaja beje kaje to maundu ni soka ndonye ku emuturire imuku no nginya kambe ya gwetarira thiko ciaku athereri let me tell you kwa ngai maundu maria tukoragwo na muguku thi no ri ni maria mothe kaingi na kaingi maregetwo kuo na maundu ma kwa ngai kwaria uhoro wa mabiyo ri matiko me exciting they are not exciting yes warikia gutonya kwa ngai ri Kero kia mbere riu ni horo cio wa kumugocaga na kweherania na mehia mothe ma guku thi na imeni kweheana sacrifice na ndui wikara kuringana na wendi wake utari na kindu wetereire ku receive na guikaraga tuwe ohingitie maundu macio kwa ngai ri ni ukuremwo wega muno aikorwo wi mundu wina umachachari ri na wi mundu ati urakienda ikeno cia guku thi ri ndungihotana nakuo ni mukuranwo no riuga le komboe ku no ginya wewe waigua kanitha ihuraga mugithi Friday ne keza na mahoya kama ya keza juga ona nguo ndaihu ti miniskati toka ona miniskati na mwere ndo rakwira atiriri uwa mwere rangirwo kaigana riu we nawe ri ndu wakwa nuora nike thiko ciaku ni nini guku thi kena reko iwa andu magiwa atiri ndambagi ciraindire aingirire kuo ngorona gwikumboeku muno acokageria mwena uyu kararirikana kuria aumite ri akiona ni kacoka kuria kwangu akajambe ngwire no na iretu wa maimaga na guku gwa icagi-ini ahonoku kanitha ici cia mai maingi na furu na ndui macoka marandi guku ri ona he kairetu kaigaga wega kaiga atiriri nie riria ndarandire guku ri nderirwo nigetha ngahota kuona toro wega ri kagothaga igiri etiga ndaringa tigana na cie toro mwega ukira hondu otinde ugithiuruka gitanda uragie toro thire ku na ni uhoire uhoire toro wacoka wora icio ndurabatara kuhoya aca waguthaigirira ona ndumenyaga gukiura aca ukoraga rucini ukakora kwina kurari na maria ukoraga rucini kwina maria niko kwega niko ngiri kwega ari kugale kukwako Rero kiari na ubodo. No, you are judging. Yes. Koni we are judging. Ukikiwa ni kukwega. Mbona hao ungi. Yes. But you have to make a choice. Nwanyita. Kwako atine kwenda ujariria uriokie ngoro yakwa ringiri. It's not about God. No, it's about you. We. Ndurabatara Ngai akwaririe na ariokie ngoro yaku ringi. Urabatara your commitment. Yes. Nwanyita. Ya gucoka gwake na gwika wendi wake. Tondu warikia gwika uguo ona ndubataraga kwaririe we ndiwe woiguaga ni wacoka kuria wagiriire nwanyita no riu ikeno ici cia thino kata kwaria uhoro wa mabiuri cia tureka ona wi muhonoku ukigeraga unjai ukehugura aigua ngitoriereri edi ukakosa karibu kona na ndio thiete JCM aiga ma ai ramboro wagiriria atia guko tiga ndamenya kuria ndathii rikia magutonya acio ni mangianyina mirio muthi ingiathirika guthirika Dari kwenda ndukwona mirango yako ndiri yahingo aca ndiri yakatia ndiri yahingo mirango ĩrĩa ĩkoragwo ĩ mĩhinge ri kaingĩ na kaingĩ nĩ yagwa caitani nigetha we waingĩrire kũu ndũgeke atĩa ndũkaume ĩyo nĩ ikaraga ĩ mĩcokie no kenda kuma kũu no ũgĩrirwo kũu nĩ kũgĩranwo kũgĩranagwo nĩ hinya wa Ngai tu ũngĩkũruta kũu waku we mwene warĩkia gũtonya kũu ndũngĩkũruta it is now intervention ĩngĩ tondũ mĩrango yakwa ngoma
yarĩkia kũhingwo rĩrĩa watonya kuo ĩikaraga ĩrĩ okay gacoke kahingagĩrwo na nja kahingagĩrwo na nja mũkahingĩrĩrio atĩa arĩa marenda kũingĩra makahingũrĩrwo makaingĩra no arĩa mekũrĩa thĩinĩ matingĩhingũrĩrwo mauma ta ũrĩa andũ mahingagĩrwo hĩndĩ ya covid manyue mahingagĩrwo nĩ Osimhen we Osimhen ena mwena wa nanja arorage thigari kwa Ngai kwa Saitani nĩguo kũhingagwo na nĩguo andũ macagũraga kũu rĩ you see rĩu nakuo rĩu ũgĩtonyete kũu rĩ ona ũngĩthikĩrĩria nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩ kwĩ maũndũ tu ũbataraga hinya ũngĩ mũnene gũkĩra we ũcio wĩnaguo nĩgetha ũkũrute kũndũ kũmwe no kwa Ngai ndũrabatara atĩ hinya kwa Ngai the doors are open yes no anyita completely wide open mirango yakoragwo imehingũre no rĩu ũrakĩbatara utaratibu yes wa gũgĩtonya kuo na no nginya ũgĩtherie no nginya wĩtĩkĩre gũikara na kĩ no ũtheru ũcio tondũ rĩu ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩtuĩka atĩ nĩ wakĩambĩrĩria maũndũ mangĩ ũrĩ o kũu rĩ o mĩrango ĩyo no ũhũragwo iteke ũgeka atĩa atarĩ na mũndũ wa kũnyita atĩ ũhingũrwo nĩ wanyita ũgatuo nja Ngai agagũtua agakweheria kuma kanua-inĩ gake Biblia nĩguo yugaga agagũtua agakweheria kuma kĩ kanua-inĩ gake no rĩu the choice now is yours to make where do you want to be where do you want to be nĩko gwĩkwĩraga ũthiĩ kanitha-inĩ na gũikarania na ma-Nigerians wĩ mũhikire ũkorwo na ma-Nigerians na gũkũ gwĩtagwo atĩa Hurlingham na kũrĩa kũngĩ na Rwĩsambu rĩ na gũthiĩ kanitha rĩ ndũĩ nĩ ũgũkĩrora ũkona kanitha-inĩ ũkona mwathi andũ arĩa maikarania nao wĩre mĩrango yakwa Ngai karai mũhingũrĩtwo ũguo nĩndĩũka karai mũhingũrĩtwo agathĩna ndĩnako kidogo ndĩna kamishoni o kanini reke njambe tondũ rĩu rĩ ngĩenda ngĩtũra njiguĩte no nyende gwakĩra mami na macio makorwo me maeni it is their own stomach they are there for their own stomach na gũikaraga na mekĩre ndwara igemetio ici tofauti acoke ekĩre mbutu iria ihoragia tao abutabuta ngĩhika maitho gĩcagi kanyitĩra no kũhora kahoraga uwa ngĩrwo anji kũikara araihu na tao wekĩrĩte icio no kuona nĩkuoguo maũndũ make is a choice you have to make is a choice ũhoro wa Ngai ũkoragwo wĩ ibuku ihingũre na system ciake they are working even today gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩa ya fail aca gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩa ya fail ona gũtirĩ kũfail ciothe they are working ũrĩa citigire aciga tondũ acigire in a way that they were very perfect atĩ ũndũ atarabatara atĩ gũtinda agĩka atĩa akĩwacoka gũtinda atĩ agĩcenjagia atĩ ĩno nĩ ĩrabĩrire gĩkĩra kĩrabĩrire nyonaga wakĩrumba iga atĩ ĩno nĩ yahora tita ici aca ciagĩkoragwo ciĩ sawa gwake gũkoragwo kwĩ open is your choice no wĩingĩre ũkiumaga no wĩingĩre ũgĩkaga atĩa ukiumaga koguo kana wĩingĩre ikare ona tiga ũguo njuga andũ magiwa hatuku judge ko nowe wĩnjanjaga we mwenye ona nowe ũcomokaga ona wĩikarĩte ũguo ũkĩmenyaga nĩ ũmenyaga ndũrĩ kũu no nĩ andũ ũrahenia wĩ kũu no we nĩ ũĩ ndũkoragwo kũu wĩkagĩra mũndũ ũrĩa wĩkagĩra igongona-inĩ kauga atĩ ngwendaga gwĩka tekniko ya PRS andũ makuone arĩa makoragwo gũcomokete nake Ngai no you cannot mock him Ngai ndanyũrũragio no ũguo nĩguo twĩkaga maũndũ-inĩ maitũ na nĩkĩo ũrakĩona mbara ĩno nĩ nenehire mũno na no ĩgũthiĩ na mbere ĩkĩte atĩa ĩnenehete no Ngai ndarĩaga matigari Ngai ndarĩaga matigari atĩ mĩrango gũtuĩke atĩ biũ athiĩ wacũthi ũguo waga onaũ atĩ gũtirĩ mũndũ wĩ kuo thĩinĩ gũtirĩ mũndũ wĩ kũu thĩinĩ Ngai nĩ ena andũ ake kũu Ngai ndarĩaga matigari na arĩa me mwena wake in fact Biblia yugaga ona nĩo aingĩ we nĩwe wĩĩraga ũkĩona mũrĩ aingĩ mũkĩinia moko bypass kona ũgĩciaga aũkoragia agĩkorwo nginya ng'ania gũkũ no ũtigarĩte we ona ũguo haya asafi basi